Mugambo wa murimi ukireherwo ni CKL Africa Limited. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi macumbi maingi ma ng'ombe maria ungigomana namo matuka-ini ni macumbi maibango. Ni wega ngwire migunda iria yothe ikinyeire ng'ombe ciao iheagwo cumbi umwe, na macumbi maya muno metagwo Maclick kuma kambuni ya CKL Africa Limited iria tene yoikaine ta Coopers. Ungikona tucau tunini tutakinyitie mieri 6 ni makoragwo na cumbi wa CKL Extra Legends. Mori nayo wona yakinyia mieri 6 o nginya haria gakorwo igitia ndume mena cumbi wa Maclick Plus. Ng'ombe nayo yatigaria mieri 2 niguo ciare niguo ikoragwo ikiharirio niguo erute mwana mwega na mena cumbi wa Maclick Dry Cow. Riria ng'ombe yarikia guciara ni kuri minerals ikoragwo ikibatara, na minerals ici ciothe ni ikoragwo ikionekana na cumbi wa mwanya muno, cumbi wa Maclick Super. Ng'ombe yaku nayo igikona iraruta iria ringi biu ni irabatara biomolecules cia mwanya, na ici cionekaga thiini wa cumbi uria witagwo CKL Extra Champs. Murimi riria riothe wagithie nduka-ini kugurira ng'ombe yaku cumbi, tigakirira na mwendia, tondu mwendia agukwirira cumbi uria akuona faida nene, no ti cumbi uria uguteithia ng'ombe yaku. Wagithie kugurira ng'ombe yaku ya gukamwo cumbi, tigirira cumbi ucio umete kuri kambuni ya CKL Africa Limited. Murimi ni wega njuge na ndanoiga ati thiini wa gicigo giothe kia Mount Kenya gutire kindu kingirehe mbeca gikirime wega ta mumera wa kahua. Umuthi twi guku mwena wa Othaya, na thothaiti ino ya Othaya ni werigagia kuriha kahua. Ni wega uthikiririe uria Othaya kurathire na mbere nigetha nawe wiyurie ihi kwanyu kungithie na mbere yo uri kungikorwo kuhana atia. Haritwa njitagwo Matthew Mwangi, manager wa Othaya Farm Active Society. Turikitie kuriha to Othaya na tukoragwo ithei 17 iria irakinyitie 150 ni ithei 3. Githei kiria kirarihite wega ni Kamoine, githei kiria kirari thi ni Gatuya-ini Coffee Factory. Kamoine irarihite 158.50, Gatuya-ini ni 140.40. Ithei ni 17 na ciothe ithei ici 17 gutire gitarakinyitie ciringi 140. Githei kiria kirarihire mbia nyingi muno ni ciringi 158. Uyu ni undu wa mwanya, undu wa bata muno, no ndu wagirirwo ni gutuma murimi wothe cirie muno uhoro wigie kahua. Ni wega njuge ati ndeto ino ni ya kumakania muno, tondu kuria mwena wa Murang'a na Othaya irigainie na Murang'a no githei kimwe ndiraiguite gikinyitie ciringi 140, na giki ni githei kia Wanjengi kiria ki mwena wa Kiharu. Nie ni wega njuge ati kundu ta Murang'a arimi a kahua ni makwendwo macokanirire mecirie ria mbere na ria keri, tondu kuringana na uria twaigua
kahua no karehe mbeca ngakiuria ehi Murang'a kahua gakarehe mbeca to kararehe guku mwena wa Othaya hindi iriku tareke manager acokere haha niguo muno makiria wewe mwena wa Murang'a ukoro keigwa turikitie kuriha to Othaya na tukoragwo ithei 17 iria irakinyitie 150 ni ithei 6 githei kiria kirarihite wega ni Kamoini githei kiria kirari thi ni Gatuya-ini Coffee Factory Kamoini irarihite 158.50 Gatuya-ini ni 140.40 Matthew kahua murendagirio no na murendiria atia kahua gaitu to Othaya Farmer Cooperative Society twendagirio ni andu metagwo KCC kana Kenya Coffee Cooperative Exporters mwaka uyu turendetie premium grades kuma $390 to $650 oho niturakoretwo na roti imwe turendetie $980 kuri muguri tugikoretwo tutwaranite thabari imwe nake ati kahua marendagirio ni KCCE na kahua karakoretwo akiuma gatagati ka $390 na $650 iguru rioguo no hari kahua kamwe marendirie $980 na ici ni mbeca njega Matthew mundu uyu ragurite kahua wega oguo no nendaga kahua ka muthemba uriku no rona mugitwarana atia muguri ucio atugurire roti ya $980 tagwo Maritera kuwa kahua getagwo Natural ni kahua karia gatatwaragwo factory agathio karehagwo o kawaida no kahua kau nikendaga gukorwo karia keru agacoka gatithiagwo gatoragwo minanda-ini gakomithio taboni komithio gacoka gathio kawaida na kau niko karakinyagia 980 na tikaingi twina itanya ria kuingihia kahua ka natural nigetha tugikorwo tukiona mbia nyingi no ni gukuringana na aguri aria maguraga natural magutuhe order ya kahua kaigana kahua kau aigua gagitwo natural ni kahua gatari maundu maingi ni kahua gatua mbegu iria ndune itagwo cherry otere twaraga factory no yathi factory yo ndithambagio na mai yanikagwo orotaboni no yo ni undu utangirema Matthew ungiuga kahua murarihire wega oguo ni undu wa gitumi kiriku mwaka uyu thoko ni rari njega wa keri kahua mwaka uyu premium grades cirari nyingi koguo twatwara thoko kahua gakagurwo wega na tukona mbia nyingi Matthew niki ninywe mukoragwo muri a muthia kuriha thiini wa Kenya otoguo tukoragwo turi a mwisho kuriha noguo kahua gaitu akoragwo kari ka mwisho gukura na koguo gathiaga thoko gacereirwo na tutiendaga kwenderio na ihenya twendaga kwenderio wega andu aria matwendagiria kahua ni marauga kahua go Othaya ni karabatarania kaingi tondu ni kahua gathondeketwo wega na gacamaga wega na nikio uraigua ni kuri kahua ga ukinyia bei ya $650 ona ho gakorwo na kahua ka natural karendio $980 haha hena ndeto arimi Othaya ni tumaguragira fertilizer na dawa na ihoya riria ingihoya arimi Othaya ni tucoke mugunda tuongerere kilo nigetha tuone mbia kwa wingi nayo thirikari no tumihoya ihoya ihote gutukinyeria fertilizer ya raithi ina ya ciringi 2,500 tondu iria tugurite ni ya goro ni ya 4,600 kwoguo ni ta maita meri wa iyo ya thirikari ya raithi maundu mamwe reke njuge ni marigithagia ni nyonaga ringi thirikari igithie kuheana indo itiganite ikaheana nginya mbembe na mboco no murimi wa kahua ndarenda maya arauga atiri turehere fertilizer ya 2,500 tori aria kundu kuria kungi guthiaga tondu tariu ni waigua Othaya fertilizer iria maraheire arimi ni ya 4,600 na gitumi ni tondu ino ya 2,500 ndimakinyagira gakiuria kai thirikari yagereirwo ni guthikiriria u na hau ndikuongerera ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku Othaya nayo Othaya Nyeri na niyo marihite kahua na njira iria njega muno thiini wa Kenya njita murimi na bemwe mwarimu mucwe mugambo wa murimi
wareherwo nĩ CKL Africa Limited. CKL Africa Limited nĩ kambuni ngũthi na yũĩkaine ya gũthondeka macumbi ma mahiũ. Mathondekaga macumbi ta CKL Extra Legends, Maclick Plus, Maclick Dry Cow, CKL Extra Champs na Maclick Super. CKL Africa Limited, doing more with you.